Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura icigo-inĩ itiganĩte yũkĩte na irathimo kũrĩ aingĩ mũno makĩria thutha wa kimera kĩa mbura nene kwaga kũruta maciaro ũrĩa kũrerĩgĩrĩirwo, no mwena wa Kipipiri Nyandarua yurĩte gakĩria njano. Kaunĩka rĩ rĩu guothe kũraihũra mbembe, ithuĩ rĩu tũrathire tũrethinĩkĩrĩria handũ mũrango-inĩ tondũ noho ha mabati mararũgamĩte ũguo maratigĩtie rĩu hatirauraga. No ni ndiramenya ati haha mwana ari gite iguru ni haraura. Riu ndiracokire kuigua mwana akirira. Kumurora ndirakorire ahehete mwiri wothe. Mutumia wakwa ahuire thumu ya mbere Machakos. Arorete kwa Oboni. Ati riu kundu guku ndikiukana ni gundu na kukwa ni gukauku muno. Riu ndiragiciria rakionire kundu guku ndangiumire. Mbura ĩno nĩcũngĩrĩirie hathara mĩgũnda-inĩ ĩgathũkangia indo ta mboga, mbembe ona mimera ĩngĩ. Waru ivurĩtwo ciothe, mbembe ta gwĩkabũrwo ciothe, mboga ironeka tarĩ ng'ombe yatwaretwo gũikarĩa kana mbũri. Karati iria andũ maitĩte gũkũ igakuo nĩ maĩ, mboco iria irenda kũhũrwo ikahumbĩrwo nĩ mbura. Na kuonania ũritũ wa mbura ĩno, thanda ciayo itirĩ iratwekũka. Riu niĩ ndĩrahoya kono hote gũteithĩrĩrio tu njake kanyũmba kau tondũ mathĩna marĩa ndĩragereire ira, ona ndinona gwa gũkoma. No mũtumia ũretagwo Ruce nĩ arongire na aroya twana twakwa nĩkwaga kumĩra. Rĩu ona ndĩrahuragĩrio handũ ingĩkinya ũguo nĩ ũyũ nyone ha gũkinya. Marorio ũteithio wa naihenya kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, ũndũ ũmwe na thirikari kuona amwe marahoire toro thutha wa gũthũkia nyũmba ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.